Andũ maige mahoya-inĩ Cukura wa Nairobi MC Chris na anake na airĩtu arĩa angĩ thikũ ici ũramona gũkũ makĩaria na nĩ mararia truth to power nĩ ũndũ athamaki a Ndagoni ti akenu. Gũtirĩ ũndũ ũrĩa ũngĩkena nĩ mũndũ ũrĩa ũrakũingĩrĩra na akahana ta arera andũ ma kũringana nawe. Ũmũthĩ nĩ nyonire video ya Cukura na video ĩyo ĩna ma nyingĩ mũno na hiyo video it has a lot of wisdom in it. Na hiyo video hata ukiangalia ma comment o mũndũ nĩ aretĩkĩrania atĩ Cukura ena statement. No video ĩyo nĩ ĩgwetire example igĩrĩ, yagweta askofu witũ na yagweta ũngĩ yagweta Habakuku na nĩ mageririe mũno kũringana na information ambayo niko nayo, nĩ mageririe mũno gũ convince Cukura aweze ku delete video ĩyo na Shukura arega ku delete video hiyo because Shukura believed in himself. Hiyo nimekuja kulearn baadaye after nimeongea na yeye baadaye kidogo, ati Shukura ngauga ahoerwo tondu saizi ni kuhitwo akuhitwo, atahitwo vibaya sana na kuambia already he is supposed to appear to DCI on Monday. He has been summoned kwa DCI on Monday Kasarani, ati hena mwiritu uretwo Waruinu araugire ni amuruma anga ni amwira ni ahoyaga mbeca Bruce Spring kana kindu ta kiu. Cukura ni arathie kuu Monday, ona kungiri na mawakiri ni magirwo ni kwira Cukura uthie ukauga ũũ ukauga ũũ ukauga ũũ. Ama I don't understand because mtu akitukana mtu si unamfanyia demoderator na roya wako na nini, mnakutana kotini no ndikiũĩ, but I will tell you that people are being intimidated, especially these ones who are speaking up. Nĩ tũkwenda tũhoere andũ aya. Mũndũ ũretwo MC Chris na ndijui hata akiniongea hii maneno, lakini wacha niuboranie, maana ina line na whatever I want to say. MC Chris thaa ici kuma muthenya ũrĩa twathire kwa Gachagua wa thimũ kũrĩa marutaga gwa thimũ merirwo hatutaki hii watu ya siasa ya one time hapa, makĩingatwo na wa imani witũ matingĩenda njarie ici, no reke ndĩmwĩre maingatirwo gwa thimũ nĩ ũndũ wa gũthiĩ kwa Gachagua kũrĩa na makĩrwo. No ũngĩrora mwena ũngĩ, mũndũ ta Habakuku atũraga State House, atũraga ĩna gatutamu na sha na shi na sho na shu, na ndira victimize Karangũ atĩ ngauga Karangũ agĩrĩirwo nĩ gũbutwo kũu gwa thimũ tondũ onake e mwena ũcio ũngĩ. No njagĩrĩirwo nĩ kuga atĩrĩrĩ, o Mũkenya ena haki ya gũcagũra mwena ũrĩa arĩ, na hakuna venye biashara inafaa victimize wengine kwa sababu anachagua pande ambayo probably the owner hataki hiyo pande ichaguliwe na influencers wake. That was very wrong, that was very low. What if we tell our customer wetu na nyinyi washeni basi ukienderia andũ akwa tutamu, eh? John, hau ni wangũithia. I was not actually, nobody could address this, it is only me, na nikio ndarakara kumenya matirĩ manjĩra nginya ũmũthĩ, ndaigua ta ingĩmacamũra makobi. Eh, it is very wrong, it is very very wrong. Ndũka victimize mũndũ atĩ ũmũrute wĩra tondũ wa mwena ũrĩa arathiĩ. Chris Kirubi, Shukura wa Nairobi, kiritu gaka kanini ndiũĩ getagwo atĩa. These people speaking truth to power, no nginya mwĩyũmie, thabarĩ ĩno nĩ ndaihu na no nginya mwarie na no nginya mwĩyũmie na wa kahĩ kwanja. Chris Shukura wa kahĩ ti wa kairĩtu, wĩyũmie ũguo, nyitĩrĩra o hau. Nimeona Itubi ukiingilia mwingine akisema sijui waimbaji wasifanyiwe nini. What do you silly, muhoere anake aya. Ngoro yakwa nĩ ndakaru mũno na ngoro yakwa ĩkaigua ĩna kĩeha nĩ tondũ wa mũndũ ũgwĩtwo Bishop Ben, mũndũ ũgwĩtwo Karangũ wa Mũraya na mũgĩkũyũ wothe wagĩte ũmenyo ihinda rĩrĩ. Ngwenda kũheana ndũmĩrĩri ĩhana ũũ: hĩndĩ ya maandĩko kana hĩndĩ ya tene kagwathiaga atĩa? Nĩ kwarĩ na mũthamaki wetagwo Firaũni, na Firaũni mũthenya ũmwe nĩ athanire akiuga twana tuothe twa tũhĩĩ, atumia arĩa othe marathiĩ gũciarithia andũ mataneti, mona kana ga kahĩĩ magakoraga. Nĩkĩ gĩatũmire kana ga kahĩĩ kerwo koragwo? Nĩ tondũ rũciaro rwa Isiraeli rĩ nĩ rwaingĩhaga mũno gũkĩra ndũrĩrĩ iria ciarĩ bũrũri ũcio. Nake mũthamaki ũcio akarakara mũno nĩ tondũ wa ciana cia tũhĩĩ ikĩingĩha mũno thĩinĩ wa bũrũri ũtarĩ wao kũrĩa matuĩtwo ngombo. Mwana wa kahĩĩ nũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya? Mwana wa kahĩĩ nĩ mũgĩkũyũ wothe wĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Mwana wa kahĩĩ nĩ athanĩtwo aninwo nĩ ũthamaki ũrĩa wĩkuo wa Firaũni, na ũthamaki wa Firaũni nĩ ũrĩa wĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩkĩo ciana cia tũhĩĩ, mũndũ ũgwĩtwo Karangũ wa Mũraya ũrathire kwĩgwatithia mangũ, ũraninwo nĩ ũthamaki ũcio tondũ nĩ ũthamaki ũrĩa warathĩtwo goka. Bishop Ben, mũndũ ũrarĩ na ngumo, mũndũ ũraragĩria andũ akamaigua, mũndũ ũrahunjagĩria andũ, mũndũ ũrendetwo mũno nĩ andũ, rĩu ũkirie kũhwererekera tondũ nĩ ũranyitirwo nĩ mangũ ma ũthamaki ũrĩa warĩ kuo matukũ-inĩ macio ma tene. Korwo mwana wa mũgĩkũyũ agĩa na ũgĩ, mũcokie matukũ na thutha. Mwahota kuona atĩ matukũ ma tene Mũgĩkũyũ ndarĩ mũhoi gĩa kũrĩa, Mũgĩkũyũ ndararagĩra, Mũgĩkũyũ nĩ mũndũ ũĩ kwĩmathĩra. Kũrĩa guothe Mũgĩkũyũ onaga gĩa kũrĩa kwambire gũkĩhingwo nĩ mũthamaki ũrĩa wĩkuo wa ũthamaki wa matukũ macio ma tene, nĩgetha Mũgĩkũyũ ũrĩa warathĩtwo kana ũrĩa wathĩrĩirio aninwo age gĩa kũrĩa ainamĩrĩre mũthamaki ũyũ wa mĩhianano. Na mwarega kũmũinamĩrĩra mũka-abductwo kana mũkoragwo. Rĩu Mũgĩkũyũ nĩ ainamĩrĩire ngai ĩno ĩkuo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ ũndũ wa kwaga gĩa kũrĩa. Nĩkĩo ũrakora mũndũ ta Karangũ wa Mũraya, Mũgĩkũyũ, Mũgĩkũyũ ũrĩa ũngĩ makĩoyanĩra mabanga nĩ tondũ wa kũinamĩrĩra ũthamaki ũrĩa wĩkuo, nĩ tondũ Gĩkũyũ nĩ kĩahinyĩrĩirio. Kũrĩa kĩarutaga gĩa kũrĩa nĩ kwahingirwo nĩgetha mũthamaki ũyũ ainamĩrĩrwo. Ta rorai muone kuma hĩndĩ ĩrĩa mwanyitirwo nĩ mangũ maya, mũndũ ũgwĩtwo Kĩmani wa Icũng'wa, ũmũthĩ ũyũ nĩ Mũgĩkũyũ, no thĩinĩ wa Ũgĩkũyũ nĩ ta tũgarũrũkire, ti ta Mũgĩkũyũ, nĩ ta aciarĩtwo nĩ ndũrĩrĩ, nĩ tondũ nake nĩ anyitirwo nĩ mangũ ma ũthamaki wa Firaũni. Ĩka mũtareyũria, nĩkĩ kĩratũma ciana cia ndũrĩrĩ ciathiĩ kwĩ mũthamaki ũrĩa wĩkuo citirathira na itirahũrwo? Ciana cia ndũrĩrĩ irũgamĩte o wega, no mwana wa Mũgĩkũyũ athiĩ thĩinĩ wa State House kana athiĩ thĩinĩ wa gĩikaro kĩu no gũthira arathira, akamenwo na agathurwo, favor yake ĩgaikũrũka na akagwo na agathira na akaga uge. Gĩkũyũ, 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 nĩ mũkandirikana. Mũthamaki ũrĩa wetagwo Firaũni akua okire kũriũka Kenya. Ona thengia wa tũhĩĩ tuothe kũninwo, hena kahĩĩ kamwe kahonokirio gagĩkĩrwo mathanjĩ-inĩ, na gekĩrwo mathanjĩ-inĩ gakĩrererwo kũrĩa kwarĩ na ũgwati, na gagĩkũra o wega na gakĩneneha, no thutha-inĩ gagĩtuĩka mũrũi wa mbara, gakĩhonokia rũciaro rwao kuma ũkombo-inĩ. Ũguo no taguo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, twĩna kana kamwe gakũrĩte, kwĩna ũgwati, kwĩna morũrũ, na nĩko gagatũhonokia. Agĩkũyũ thai, narĩ korwo twanyitana, narĩ korwo twanyitana, tũgĩe na wendo na ũrũmwe, tondũ icio nĩcio ciaingatire mũthũngũ. Tuge gaka gaitũ kamwe gakũrĩte, kwĩna ũgwati kena mbugi, tũkanyitĩrĩre, kahonokie rũrĩrĩ rwitũ. Kanyakĩra nĩ njũĩ. Ndakũhũragĩra thimũ nĩgetha Ona ũke gũkũ ndũkanjĩre ũmũthĩ. kwĩna ũngĩ ũnjĩrĩte tene mũno kwĩna ũngĩ mũbute wa tene tiga we. Ehe. Ũhũrĩre thimũ tũkwaranĩria. Tũkwaria maũndũ macio. Ĩĩ no no nĩkĩo ndakũhũragĩra ona Frank ndamũhũrire ndanoya thimũ na ndamuona haha. Frank tafadhali mũkoya thimũ ciakwa. Ma DJ tũtingĩrega kuoya thimũ. Oyagai thimũ ciakwa to mwahũrĩra thimũ ndiagaga kuoya ngui ici. Mũhũragĩra thimũ ngoya. Ah, kababa nĩ goka. Gaka kababa gakwa. Gĩthaigo nĩ wahũrĩra thimũ ngaga kuoya thimũ yaku. Ndũrĩ wagana ndirarĩ hakuhĩ na thimũ ndĩranyuaga canga ingĩrekire atĩa? Niĩ ndioyaga thimũ ya ndioyaga thimũ ya mũndũ mũbute wĩra. Gĩbanga wĩra ĩ. Ngai. Niĩ ngirĩte ki, niĩ korwo ma ndĩ mũruma. Ingĩrumĩtie andũ angĩ makagũrũkanie gũkũ niĩ. Ngai gĩthaiga gatũmĩra Frank na gatingĩndũmĩra. Karangũ ithuĩ nĩ tũmwarĩirie biũ ĩ hihi tuone kana nĩ egũgĩcenjia yani mwanake mũthuri ũyũ atuĩkire maraya ma mbia kuma oke Nairobi yani gũtirĩ ũndũ ũtangĩka nĩ ũndũ wa mbia ũyũ nĩ mũndũ ũrĩa angĩendia mwana eciarĩire nĩ ũndũ wa tu mbia o mbia na niĩ ngĩkwĩra Karangũ niĩ hatirĩ hĩndĩ ngarĩanĩra metha ĩmwe na ngoma niĩ o rĩngĩ ngĩkwĩra niĩ hatirĩ hĩndĩ ngathoma kanitha ũmwe na caitani we Karangũ nĩ tũrakuonire Sunday ũkuanĩtie maraya mothe ma kũrinũ Nairobi ũkamatwara State House mwĩna Martin wa Janet o mũndũ ũkamũrĩha 3000 3,000 na mũgathe araneanĩte 10,000 10,000 ũramarenga o mũndũ 7,000 7,000 nĩkĩo marokire makĩrĩraga ona angĩ matirarĩ akũrinũ mararogotereirwo kũu taũni. Maroho iremba ciandĩkĩtwo GOK, imwe ciandĩkĩtwo UDA. Ya rĩu tũkarigwo Ngai. Ũno Karangũ ũrĩa tuoĩ tene. Karangũ ũyũ atuĩkĩte mũtunyani. Atunyĩte cokora wa Nairobi 170,000. 170,000. Niĩ mũkũrinũ wa mbere nyonete agĩcangithia TikTok na akarĩa mbia cia arwaru. Niwe e mũkũrinũ wa mbere kuona agĩcangithia na akarĩa mbia cia thĩni. Niĩ ona nĩkĩo ũrenda kuga nĩkĩ nĩkĩ Ngai etegũkũhũra gĩboko Karangũ. Kũrĩa mbia cia thĩni makarĩra maithori macio no nginya makinyĩre Ngai. Nĩkĩo ta rĩngĩ ũrona maũndũ ta macio ma brother yaku kũhurũka. Rĩu watuĩkire mũndũ ataiguaga. We tũrakuonire State House ũkĩrathĩra mũgathe atĩ egũtongoria nginya 2027. Ndũngĩra kĩrathĩire brother yaku nĩ ekũhona akĩhone tondũ wĩ mũnabii. Yes, we nĩwe ambassador wa SHA gũkũ kĩrĩma. Ngai ngũrinũ na nĩcio cionekaga tene ta ciakoragwo na roho wa Ngai, rĩu nĩcio ciatigĩirwo roho wa mũkoroko na mawaganu mangĩ tũrona gũkũ magĩkwo nĩ ngũrinũ. Andũ arĩa monekaga ta matoĩ Ngai, arĩa monekaga tarĩ andũ oru, ona andũ arĩa matathiaga kanitha, kumbe acio nĩo andũ arĩa makoragwo na roho wa Ngai, andũ makoragwo na discernment spirit, andũ matangĩendia rũrĩrĩ, andũ matangĩthiĩ kũndũ nyũmba ĩna thakame ya ciana, andũ arĩa maramenetwo, rĩu nĩo andũ arĩa mahanĩte ta mena hakiri, arĩa marĩ mbere macokire thutha na arĩa marĩ thutha macokire mbere. Ũmũthĩ ũyũ ngũrinũ nĩ inyuĩ, no mũtingĩendia rũrĩrĩ, no mwĩyendirie, ithuĩ mũtingĩtwendia ngũrinũ. Na gũkĩrĩ na ngũrinũ makĩrĩ ona hakiri njega ta Amerika ũrĩa wa mbunge ra Gĩthũrai matangĩyendia. Haha ti ha rũrĩrĩ, haha nĩ ha ngũrinũ, no mwĩyendirie. Na ti ciothe, nĩ njũĩ no mbeca igĩrire. Andũ tene marona ngũrinũ ta ci roho wa Ngai, no rĩu niĩ kwanja mũkũrinũ kana mũndũ ũgwĩtanga mũhunjia ngandũ, red flag for me nĩ gũkorwo na nda ĩigana nduramu. Mũtu mũhunjia angĩkorwo na nda ĩigana nduramu is a red flag. Ũcio aihũrĩte ũ mwĩrĩ, hatirĩ roho wa Ngai wĩ thĩinĩ wake. Thiĩ ni mũrĩe mbeca cia State House na mwĩyendie, no mũtingĩendia rũrĩrĩ. Ĩĩ ngũrinũ ici. No thikũ ici nĩ twamũmenyire, no kwaria tũtaragia. Na no tũkũmũhe maitho, umani kũu mũcoke mũkauge one term, mũhonokie mĩoyo yanyu. Roho wa ũkoroku, wa kwĩyenda, wa kwendia rũrĩrĩ na wa ng'aragu nĩ wabatithio wetwo roho wa Ngai. Roho wa Ngai ũcio arakirĩte gũkira ciana ikĩũragwo. Roho ũcio wa Ngai akirĩte bũrũri ũkĩiywo. Akirĩte parastato citũ ikĩthiĩ ikĩendio. Tigani kũigagĩrĩrani roho wa Ngai. Ugagani roho wa gũkoroka, roho wa ng'aragu, wauga nĩ kumi tena, nĩ tano tena. Ugani roho wa kwĩyenda na wa usaliti, wa kwendia rũrĩrĩ, nĩguo ũrauga two term, mũtigũtwarĩrĩria. Ndũna nĩ broker theri ci kũu, a wa Janet, andũ maregirwo nĩ kĩrĩndĩ. Ũcio ũngĩ mũrata wakwa, ndigũtinda ngĩmũgweta nĩ mwamuona. Hakinya nĩ ha rũrĩrĩ, ũrata nĩ tũigaga kando, tondũ rũrĩrĩ rwitũ nĩ rũhinyĩrĩrie. Roho ũcio maraigĩrĩra wa Ngai matingĩaria andũ aitũ makĩhinyĩrĩrio, makĩrutwo mawĩra-inĩ mao, thoko ciao ikĩhingwo. Roho wa Ngai akirĩte ki. Ũcio nĩ roho wa ng'aragu, ũcio ti roho wa Ngai. Ndĩrona broker ĩngĩ ĩtagwo Sami ya na gũkũ anga Kĩmende. Kwa Nyoro ngavana akĩrũgama gĩtĩ, ũcio ahetwo anga arũgamĩre na gũkũ kwao Kĩmende. Ahũraga thimũ akauga kũndũ kwĩna macakaya, akaheo 0,000 na kũrĩa kũngĩ. Ndakinyagia mbeca, andũ magũithirie ngavana Nyoro nĩ ũndũ wa gũkoroka. Akũrinũ na nĩ mwendete Jesu tũgondu twake, mwendio gwa gĩthĩnji. Na inyuĩ nĩ mũĩ tũgondu tũtũraga tũrĩithagio nĩ mũrĩithi. No mũrĩithi nowe ũrĩaga tũgondu tũu kana agatũnyita agatũtwara thoko. Akũrinũ mwendio mwĩika, ithuĩ tũtirĩ mũndũ wendia rũrĩrĩ. Roho wa Ngai nĩ atige kũigĩrĩrwo na roho wa ng'aragu na wa kwĩyenda na wa mũkoroko na wa kwendia rũrĩrĩ. Mũndũ Mĩi itanathiĩ kũndũ kũu ndĩraigua kũragĩire na haimbu njũru mũno nginya mũndũ ũtathiomaga araroraga igũrũ akauga "Eh!" mara akera mũthamaki gwatuĩka nĩ ũgũikara mĩaka mĩingĩ mũno mũhuro ũyũ wa riũa mĩingĩ ona ĩtaramenyeka nĩ ĩigana nĩguo Ngai aroiga. Ndĩrakwĩra ona kaba ũguo itanathiĩ andũ mararĩte raini kũu mũndũ ũtathiomaga kwao kanitha-inĩ kũu nĩ aramenyete thiomi anga marathiĩ kũu thiomi ikaharũrũkĩra mũndũ ũtarĩ wathioma. Kĩũndũ kĩna magigi, kĩũndũ kĩna thoni, ĩ atĩ mũndũ ũtathiomaga nĩ arathiomera mũnene akamwĩra gwatuĩka nĩ ikũmi, gwatuĩka nĩ ikũmi, ũngĩona araugire gwatuĩka nĩ thate, mĩaka thate nĩ egwĩka atĩa? Rĩu ta rora haibũ ĩyo yothe, mũndũ ũtathiomaga kwao kanitha-inĩ nĩ athioma kũu nera andũ ũrĩa gũgũikara na ũrĩa bũrũri ũrenda. Mena ũrũme mũingĩ mũno, e serious mũno atĩ igũrũ rĩroiga, igũrũ rĩroiga. Andũ nĩ matigane na maũndũ maingĩ. Ona kaba guka ũguo atanathiĩ tondũ kĩu nĩ gĩconoko na niĩ ndĩ mũthuri ngĩaria maũndũ mangĩ ta macio. Ngĩhinga maitho atĩ ngarora igũrũ ta ndĩrona kĩndũ, ta ndĩrona mũraika atĩ nĩwe ũranjarĩria, ngaria maheni. Aria ma ũrĩa kũrĩ, tiga maheni. Aria ma, mwĩre ma, ĩĩ akorwo nĩ nĩ ĩmwe, mwĩre nĩ ĩmwe, akorwo nĩ igĩrĩ, mwĩre ũrĩa werwo, tiga gũtinda ũgĩtũgũgĩka maheni. Andũ nĩ matige maheni. Ona kaba ũguo itanathiĩ kũndũ kũu ndĩraigua kũragĩire na haimbu njũru mũno nginya mũndũ ũtathiomaga araroraga igũrũ akauga "Eh!" mara akera mũthamaki gwatuĩka nĩ ũgũikara mĩaka mĩingĩ mũno mũhuro ũyũ wa riũa mĩingĩ ona ĩtaramenyeka nĩ ĩigana nĩguo Ngai aroiga. Ndĩrakwĩra ona kaba ũguo itanathiĩ andũ mararĩte raini kũu mũndũ ũtathiomaga kwao kanitha-inĩ kũu nĩ aramenyete thiomi anga marathiĩ kũu thiomi ikaharũrũkĩra mũndũ ũtarĩ wathioma. Kĩũndũ kĩna magigi, kĩũndũ kĩna thoni, ĩ atĩ mũndũ ũtathiomaga nĩ arathiomera mũnene akamwĩra gwatuĩka nĩ ikũmi, gwatuĩka nĩ ikũmi, ũngĩona araugire gwatuĩka nĩ thate, mĩaka thate nĩ egwĩka atĩa? Rĩu ta rora haibũ ĩyo yothe, mũndũ ũtathiomaga kwao kanitha-inĩ nĩ athioma kũu nera andũ ũrĩa gũgũikara na ũrĩa bũrũri ũrenda. Mena ũrũme mũingĩ mũno, e serious mũno atĩ igũrũ rĩroiga, igũrũ rĩroiga. Andũ nĩ matigane na maũndũ maingĩ. Ona kaba guka ũguo atanathiĩ tondũ kĩu nĩ gĩconoko na niĩ ndĩ mũthuri ngĩaria maũndũ mangĩ ta macio. Ngĩhinga maitho atĩ ngarora igũrũ ta ndĩrona kĩndũ, ta ndĩrona mũraika atĩ nĩwe ũranjarĩria, ngaria maheni. Aria ma ũrĩa kũrĩ, tiga maheni. Aria ma, mwĩre ma, ĩĩ akorwo nĩ ĩmwe, mwĩre nĩ ĩmwe, akorwo nĩ igĩrĩ, mwĩre ũrĩa werwo, tiga gũtinda ũgĩtũgũgĩka maheni. Andũ nĩ matige maheni. Ona Niĩ Apostle Ibu wa Kayole tondũ ndĩ mũkũrinũ ndirĩ mũkũrinũ I am saying I am sorry that was uncalled for that was wrong na thĩna ti gũthiĩ State House thĩna nĩ the formula ĩrĩa marahũthĩrire I know nĩ tũramũhĩtĩirie ta kanitha wa kũrinũ no nĩ ndahera nĩ tararĩ kuo because nĩ gĩthomo gitũ gĩcambu acio marekire ũguo rĩ kũngĩkorwo nĩ Ngai ũramũtũmĩte kuo rĩ si tutaona tu but those who went there mimi ninaona kuna shida ithuĩ kanitha witũ nĩ tũmenyaga mũraika wa gĩkua cera ithuĩ gitũ gĩ gwitũ na aya nĩ mekũmenya ithuĩ gwitũ nĩ tũmenyaga mũraika wa gĩkua cera kwĩna mũraika wa magetha na rĩu rũhiũ nĩ rũharũrũku rwa kũgĩra atongoria na athĩnjĩri acio anene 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 because they did wrong onokorwo ndĩramũkĩirie tũbeca tũu ndamwĩra ta mwana wanyu kwa anga kuna kitu ninaona hapo kuna kitu ninaona hapo kwa anga na nä ciugo cia mũnabii cikonfamagwo ciheanagwo ũira ciahinga niĩ nĩ ndĩrona ikuũ gũkũ cia thĩnjĩri tondũ they did wrong maronirie ciana atĩa kanitha ti ũndũ mũnene Ndoka haha kwarĩria mũndũ ũgwĩtwo Karangũ na Martin wa Janet. Inyuĩ nĩ mwaremirwo gwaka mĩciĩ yanyu, ti mĩciĩ ya kũrinũ mũkũhota. Tafadhali mũtigane na gĩthomo gĩkĩ gitũ. Tondũ inyuĩ nĩ inyuĩ mwĩtuĩte anene a gĩthomo gĩkĩ gĩa kũrinũ. Nĩ tũronire harĩa gũkĩharĩrĩrio mũcemanio kũrĩa gũgwĩtwo Mũrang'a. Na inyuĩ mũrathiĩ gwetha gacũngũ nĩgetha mũtũtware kũu. Mũtikwendia iremba citũ. Na iremba citũ itikwendio mbeca ici tuohirwo nĩ mababa maitũ twĩ ciana. Na tũtigwĩtĩkĩra na tũtirĩ twarĩa ciringi yothe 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 ya kũrĩa State House. Gũtuĩke atĩ nĩ hĩndĩ tũgũthiĩ kũrĩa. Maandĩko ma Ngai maugaga atĩ ndũkanaiye, ndũkanoragane. Mũratũtwara kũrĩ oragani nĩkĩ? Koguo na inyuĩ mũrĩ oragani ngoma ici. Ndamwĩra ũũ mũtigane na akũrinũ na mũtigane na ciana citũ. Okorwo nĩ mũrenda gũthiĩ State House muoye akanyu na ciana cianyu mũcitware. Na ithuĩ ta akũrinũ ta Gen Z a gĩthomo gĩkĩ gĩa kũrinũ tũrauga nĩ one term. Na hau tũtirauma twĩ thutha wa Rigathĩ wa Gachagua. Mũtũtigane na ithuĩ biũ inyuĩ. Na tutapatana na nyinyi humundu humundu. Karango na Martin wa Janet tutaonana na nyinyi. Na ni one term. Ĩĩ, no ici ngũrinũ cia taũni, ici ngũrinũ cia taũni. Ĩĩ, korwo Ruto amenya nĩ gũthũgũnwo arathũgũnwo. Ta rĩu Karangũ wa Mũraya nĩwe ũrarĩ MC. Ndaiguire Karangũ wa Mũraya akĩra akĩra Ruto, Mheshimiwa Rais, mimi naona laini iko clear, laini iko clear. Ũrahenia Ruto nĩkĩ? Kwa ndangĩmwĩra ũhoro wa ma ati sisi wote tumekuja kwa sababu ndwĩbundithie gathũngũ kanini mũndũ, wĩbundithie gathũngũ kanini. State House ti gwa gũthio kwario gĩthweri bure kabisa. Nĩ wacambithia ngorino iria njega mũno, tondũ nĩ kũrĩ ngorino njega kwanja cia gĩcagi nĩ njega mũno. Ici ngorino cia taũni nĩcio magĩ, nĩcio malesbian, nĩmo makoragwo me mĩitũ, nĩo makomagwo nao nginya marũnjigi-inĩ gũkũ. Ngorino cia taũni mwacambithia mũno ngorino iria njega. Na Martin wa Janet hau bure kabisa funda. Gongona kĩu roho nĩwe ũraugire. No tu maratwegekire. Na ti ũru gũgĩthiĩ kũndũ kũu. Ĩ, no nĩ wega mũgathima mĩario. Kenyans tũrĩ ogĩ rĩu. Nĩ tũĩ kũrĩa roho arauga na kũrĩa atarauga. Na kũrĩa we weyarĩria, wacoka waigĩrĩra roho. Reke mambe marĩane, marĩkania nĩ tũkuonana nao. O gũkũ social media no kũrĩa mararĩana O rĩ. ene wenyewe kwa wenyewe. Reke mambe marĩa mona marĩkia rĩ. We are going to come after you so that ũhoro ũcio ndũnatũtwara wega. Aca. Aca. Akũrinũ matuĩkĩte a kũrĩaga mbeca citũ o ũguo. Ũndũ wa kwĩwa kĩremba. O kwa kĩremba tu ũkarĩa mbeca ciakwa. Ũndĩreciria, nĩ ta andũ arĩa thiaga, andũ arĩa mwathomaga nao gĩcagi arĩa magĩikarire kũrĩa magĩtigwo kũu. Magĩcoka rĩngĩ magĩgĩkundakunda mũno na kũu. Rĩu rĩrĩa ũthiaga gĩcagi mũndũ agakwĩraga atĩ no nginya ũndigĩre merĩ, ũkamũria nĩkĩ, wakĩrĩ classmate yaku. Warĩ classmate wakwa. Rĩu aya nao rĩ. Rĩu ũndũ wa kwaga kĩremba nĩ ũrarĩa mbeca citũ tau tau. Marĩire mbia citũ by the way na ti wega. Tondũ mũndũ ũcio ndigwĩciria aracokire mũhuko aramarutĩra ciake. Aca. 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 Ningĩ ũcio nĩ thingira wa iregi kũu ti gwake mũciĩ. Nĩ iria tũrengagwo. Nĩ gwetha cami nene ahe ũhoro ũcio wega. Ndiũ kana wale ararĩ kuo. Ndimenyete no Sami nĩ ndĩramuonire. Sami, Sami no nginya akorwo ngũndũ no ũkorwo front line wa gwethera andũ aya kanyamũ. Mangĩkĩrũma. Rĩu no nginya tũkũmwetha nĩgetha tũmũrie atĩrĩrĩ. Ũrakiri ũreciria atĩa gũthiĩ kũrĩa igoti rĩakwa mũndũ ũyũ? Ndarora payslip yakwa ũrĩa ĩtonyetwo. Ũrĩa ĩtonyetwo rĩ. Rĩu ningĩ ngaigua atĩ biũ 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 kwanja wacigĩrwo harĩa gĩkĩngĩ igũrũ. Wathiĩ na waunĩrwo. Waunĩrwo. Na nĩ maheirwo maũndũ maingĩ mega. Mũno, mũno. Ndũĩ rĩu nao akũrinũ rĩ. Akũrinũ he karaini moete. Ga gwĩtuaga victims. Thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. O rĩrĩa mambĩrĩirie gũtaraga atĩ hena andũ atano na akũrinũ erĩ rĩ. Nao makĩoya kaũndũ kau to their advantage. Their advantage. Matuĩte rĩu ta makoragwo me victims. Nĩ waiguire magĩthiĩ kũria nginya mandĩkĩrwo arimũ. Ta gũtakoragwo na kĩrĩa. Na arimũ, na arimũ akũrinũ. Marathiĩ kũria, nĩ ta rĩrĩ, nĩ ta ithuĩ tũthiĩte Gatoreki, tũgathiĩ State House kuga atĩ twandĩkĩrwo arimũ a Gatoreki. How? No, andũ aya no, nĩ mokĩte mũno. Nĩ ta rĩrĩ, nĩ ta andũ marginalized. That is Yes, maretua tarĩ andũ marginalized, ta tarĩ andũ a kawaida. Ti ta andũ a kawaida. Ta matabataire kũhacwo ta mũndũ ũrĩa ũngĩ wothe tondũ nĩ mũkũrinũ. Mũtingĩthiĩ kũu atĩ kuga mwandĩkĩrwo arimũ. Ĩĩ. Atirĩ mũraiga mwandĩkĩrwo arimũ mũtakĩrĩ na mbara. Nĩ mwarimũ na githĩ ti mwarimũ athiĩ athome. Athiĩ nĩ mũthomithie ciana cianyu. Yes. Cithome kana mũndũ aikare arĩ o mũkũrinũ. Yes. A graduate. Arimũ twĩ nao mena iremba. Yes. Na nĩ ta rĩu mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa wa Ndaro. Yes. Arĩ mwarimũ. Ĩĩ na akĩritaya. Agĩtiga nĩ gũtiga atigire. Nĩ gũtiga atigire. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ gũtiga atigire. Mbeca ciambĩrĩria kũingĩrĩra mwena ũngĩ. Ciaingĩrĩra mwena ũngĩ. Yes. Ĩĩ. So they are not victims. No, They are not marginalized No, they are community. behaving like marginalized community. Mathiĩ nginya kũhoya mũgũnda na ithuĩ by the way nĩ harambĩ twĩkaga. Tũtingĩtĩkĩra. Na akũrinũ acio nĩ tũĩ ao aingĩ mena mabeca maingĩ mũno. Akũrinũ me mbia gũtũkĩra mũthuri. Mũno. Ĩĩ. Mũno. I know one from long time ago. Ndini ĩyo rĩu thaa icio na kono ĩcokanĩrĩrie indo ciayo rĩ. Ĩĩ. Itarwo rĩ. Yes. Kuma akũrinũ kuma agatoreki ngwĩciria nĩ akũrinũ. Yes. Ĩĩ. Ĩĩ. No rĩu maikarĩte ũguo mehithĩte kona-inĩ matũiyage maiyo. Ithuĩ tũtirĩ kĩndũ gitũ ithuĩ. Kĩndũ gitũ. Ona- Ithuĩ kĩndũ tũrĩ no kĩremba. Atĩrĩrĩ ta njĩra atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Mwarimũ athiaga agathoma. Ĩĩ. Nĩ tiguo? Yes. Aka apply gwa TSC. Ĩĩ. Akaheo wĩra. Ĩĩ. Marathiĩ kuga kũrĩa mandĩkĩrwo nĩkĩ? Yes. Ĩĩ. No, nĩ mekwenda matige gwĩtua victims. Yes. Ĩĩ. Ĩĩ, kana Ũhoro ũcio gwĩtua wa marginalized. Marginalized. Andũ aitũ harĩa tũkinyĩte nĩ harĩa ha kũmenya ũhoro wa ma ha ngano na thawani. Mũrata witũ ũyũ gwĩtwo Karangũ nĩ mũndũ wa Bibilia. Anathoma kamũhari gakoragwo kaugĩte atĩrĩrĩ, ũrĩa ũgathaka na Ngai nĩ akoherwo. Ũrĩa ũgathaka na mũrũwe nĩ akoherwo, no ũrĩa ũgathaka na Roho Mũtheru ndakoherwo, kũhenania na rĩtwa rĩa Roho Mũtheru. Niĩ ndirenda kuga maũndũ maingĩ ona ndingĩenda kuga atĩ gũthiĩte ũrĩa gũthiĩte nĩ ũndũ wa ũguo. Gũtirĩ mũndũ ũngĩenda mũndũ agerere ruo. No andũ aitũ ndamũthaitha rekei tũtige gũthakaga na maũndũ marĩa sacred. Ĩ ũngĩrwo nĩ tũkwendia rũrĩrĩ mũndũ akendagia kivyake. Gathoni wa Mũcomba nake nĩ arekĩrire handũ tũkũmenya kana ũhoro wa culture nĩ ũhoro wa ma kana ti ũhoro wa ma. Ĩ tũtigakorwo haha twaragia ũhoro wa kĩrĩra kĩa mũgĩkũyũ na gĩkorwo hatirĩ ũndũ kĩhana no ngorio cia mũgĩkũyũ. Hĩndĩ ĩrĩa arahũrithirie maithe make na ngomi cia kwao na tear gas. Andũ mahurũkĩte magakoma mũgũnda-inĩ makĩrũĩrĩra wĩyathi wa bũrũri ũyũ. Makiuga kĩrĩra kĩu gĩtikanariganĩre nĩkĩo maheana mũgũnda ũmwe wa ũrĩa makuagĩra. Twĩ handũ heho rĩu nĩ ha kũmenya mbichi na mbivu. Ũhoro wa ma no ũtarĩ wa ma. Mũndũ akĩendia rũrĩrĩ endagia wĩika, tigana na Ngai, tigana na roho mũtheru, tigana na rĩtwa rĩa Ngai, tigana na ũhoro wa culture. Endia kura yaku kana wendie rũrĩrĩ, ndũkae kwendia rũrĩrĩ na rĩtwa rĩa maithe kana rĩa Ngai, endia kura yaku wĩika. Nĩ thayũ no tũgũikara tũkĩaranagĩria na nĩ tũkuona maũndũ maya. Ũtaramenya. Eh, ni... Karembo. Hello, Wakarindi. Hi, how are you? Fine, thank you. Kuhana atia? Gutina uru. Undu wa mbere twi live kwa Inoro eh? Atike? Twi live mitambo-inĩ ũndũ wa mbere. Ehe. Ũgeithĩke mũno. Wĩ thayũ? Ndĩ thayũ mũno Wakarindi. Ta twĩre atĩrĩrĩ. Ĩ. Nĩ ũrarĩ State House? Eh. Ah, Ũtaramenya. Eh, nĩ kũratuĩkĩte makanitha nĩ makũhingwo ĩ. No ithuĩ no niĩ no ndĩrathire kanitha ndinahota gũthiĩ State House. Ĩĩ. Nĩkĩ? Niĩ ndinathiĩ. Ĩĩ. Niĩ ndĩrathomire o kanitha kawaida. O bishop wanyu ararĩ kuo ndanathiĩ? Ĩ? Kana nĩwe ũrarĩ bishop kanitha wanyu? Aca, andũ arĩa athingu na ahoreri, andũ arĩa athingu na ahoreri tũtinathiĩ. Atĩ andũ arĩa angĩ. Nĩ inyuĩ mũrathwo ũrĩa mũgwĩka. Niĩ ndirĩ ndona handũ mũnabii kana mũthĩnjĩri arainamĩrĩra mũthamaki. I have not seen it. Yesterday it happened. Yesterday it happened. Wow. Niĩ ndirĩ ndona handũ, bishop, ũnjĩre mũthĩnjĩri ũhetwo maguta ma Ngai akainamĩrĩra mũthamaki. I have never seen that. Na nĩkĩo ũrona anga rĩera-inĩ Ngai arekĩrire andũ mang'ũrĩka marakarĩrĩa kũrirwo na mamarume, because ĩyo tiyo order ya Ngai. Order ya Ngai, mũthamaki onaga mũthĩnjĩri akamũinamĩrĩra. Niĩ ndĩraugire ndona kaũndũ gataratwarana na mũrũgamo wakwa nĩ ndĩrĩaragia niĩ na ndigwĩtigĩra, tondũ nĩ ndaigua nginya nĩ tũrathire teno tũkerwo rĩu mũkĩmenye mũkĩmenye gũ point harĩa mũra point. But ona ingĩcemania na mũthuri mũkũrũ, rĩngĩ atahingĩte nyororo ya mũbuto rĩ, ndingĩaga kũmwĩra tondũ nĩ mũkũrũ, no ngũmwĩra ndigana wanyita ũguo. Ona rĩrĩa hathiĩ kaũndũ hihi gataratwarana na mũrũgamo wakwa, ndingĩaga kwaria. He tũmĩario ndaigua twahiũka kwerwo atĩrĩrĩ, atĩ rĩu kura ciothe cia kũrinũ cirongoreirio handũ fulani. Aca, tiguo kũhana. Mũndũ nĩ arie handũ hake, please. Mũndũ nĩ arũgame na mũrũgamo wake, tondũ rĩu rĩ, nĩ mũgũtũhũrithia, mũtũrumithie, mũtũnyararithie, mũtwagithie kĩene surely, na gũtirĩ ũndũ wĩ ruo ma, gũtirĩ ũndũ wĩ ruo. Ta rĩu nĩ ũndũ ũcio nĩ wandura, tondũ rĩu rĩ, thaa ici ndathi ndacemania na mũndũ na haha kũnjĩra atĩa, we thiĩ na kũu akũrinũ aya nyinyi ni wasaliti, na niĩ ndirĩ ũndũ-inĩ ũcio. Mũndũ ndarie mũrũgamo wake, uge atĩrĩrĩ, ithuĩ mũratuona haha rĩ, ithuĩ kura citũ tũrongoreirie handũ fulani, ĩgũkĩra mũgĩtũhũrithia inyuothe, na nĩ mũragĩtwĩra tũtikarie maũndũ macio. Rĩu inyuĩ mũrenda mũkĩarie ũrĩa gũtarĩ, tũcoke tũkire oro ũguo? Ĩĩ, na inyuĩ tiga, mũndũ nĩ arie mũrũgamo wake. Tigai kuga atĩ twĩtakũrinwo othe kura citũ tũrongoreirie handũ fulani. No na mũthenya wa ira ũrĩa kũrathire kũrathirwo kũrĩa State House, nĩ ndĩrarĩtie ngauga atĩrĩrĩ, thĩna wakwa ndũrarĩa kũrinwo gũthiĩ State House. Niĩ my main issue was it right kũhinga kanitha mũthiĩ State House, kana ũndũ ũrĩa ũragĩrĩire mũno rĩ, na ithe ti mũthamaki witũ angĩrokire kanitha-inĩ oke ahoerwo kuo kĩgongona-inĩ? Na nĩ ndĩronire na mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo Apostle Ibu aria ũhoro ũcio ũguo. Rĩ, ti ũru twĩ naguo, no kũgeria tũrakĩgeria kũrora maũndũ macio na gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma ona rĩngĩ mũndũ arie gũkũ rĩ, tondũ ta rĩu niĩ rĩ, na ithe ndiũkaga gũkũ na ngeka content ciakwa. Ingĩaga kwaria ũndũ ũyũ rĩ, njoke nduranĩrwo na maũndũ macio rĩ, ndiũkaga haha ngambia kũrumwo, ngambia kũrumio gũkũ mbara citahana. Mũndũ nĩ arũgame na mũrũgamo wake. No na kũrinwo ũrĩa maragĩthiĩte nĩ ũndũ wa ng'aragu, tondũ ti othe ona nĩ kũrĩ mataramenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere, no gũthiĩ marathire. Ngai aromũririkana na amũrathime na amwĩke wega. But anyway, mtu asimame na msimamo wake. Kura ya mtu ni siri ya mtu. Ndũkarie ũhoro wa kura ya mũndũ ũngĩ, aria ũhoro wa kura yaku. Andũ aitũ, rekei twaranĩrie, tondũ kwaranĩria nĩ kwendana. Rĩu ningĩ rĩ, kĩrĩa kĩandehe haha nĩ atĩ akũrinũ nĩ arakaru mũno, na nĩ mararirie ciugo nditũ mũno mũthenya wa ira, rĩrĩa marageragia gwĩthitũra nĩ ũndũ wa gũthiĩ kũrĩa State House. Hena anake aya akũrinũ tũĩ broker, ndegwa, ihikanagio o mũthenya every weekend, na wĩra wao nĩ ũcio. Acio ona ndingĩaria ũhoro wao, tondũ ona mauma kwa Ruto no ũkona matiararire gwa kao. Icio nĩ ndegwa. No he mũthuri wĩ haha ĩ, Archbishop, awa ndingĩkũruma, ndingĩgũkĩrĩra, no no wega tũranie ciũria. Na itanaria kana itanoria ciũria iria ndĩrenda kũria rĩ, na itanauga ũrĩa woni wakwa ũhana rĩ, ta thikĩrĩriai mũthuri ũyũ. Na ile kitu imenishangaza sana ni wale vijana wanaweka wakorino ati kiremba, wanaweka umbwa kichwa kiremba ati ndio sisi, na wao ni maagent ya watu wengine. Sasa kama wakiweka sisi kwamba mbwa ndiye amevaa kiremba, waende wakaombe mbwa kura, waende wakaombe mbwa kura. Wale wameweka wakorino, wameweka mbuzi na wanaweka kwamba mbuzi ndio zilikuwa kanisa State House, waende wakaombe umbwa hizo mbuzi kura. Kweli ama si kweli? Niki muretigira kura ici ri ii kura kura ici tigũtũmwo tũratũmĩtwo ithuĩ tũrĩ ciana, gũtirĩ mũndũ ũratũtũmĩte tũkoe kura. Okorwo ũrenda kura nyingĩ, thiĩ ũkoe nyingĩ, lakini tuache ushetani. Wanasiasa wamechukua hatua ambayo hatutaki, wameanza kufanya watoto wetu wapate laana. Imagine wanafanya watoto wetu watuzi mpaka makuhani wazee kama huyu. Unachona mzee huyu kwamba yeye ni umbwa kichwa, alafu unatarajia tukupende? Nĩ warakara mũno awa, na nĩ wahiũkĩrwo mũno. Nĩ ma mĩario ĩrĩa ũraria nĩ ĩraiguĩka wĩ mũturĩku ngoro, no ndĩrenda mũndũ wothe ũrahota kũmenya kĩrĩa ũrarĩrĩria, tondũ ũraria ũhoro wa bloggers arĩa maramũcorire kana maracorire ngui ciĩkĩrĩte iremba, maracora mbũri ciĩkĩrĩte iremba. Ndiũĩ nĩkĩ kĩratũma We ũingĩre mbica-inĩ ici, tondũ mbica ici hatirĩ ona ĩmwe, hatirĩ ngui ndĩrona ĩna thura wa mũndũ njũĩ. Haha ndirona nyamũ o yothe, reke ndige kũmĩgweta, ndirona nyamũ o yothe ĩna thura wa andũ aya njũĩ. Hena angĩ tu njũĩ me harĩ o haha, no ndirona nyamũ ona ĩmwe ĩna thura wa andũ njũĩ. Awa nĩkĩ kĩngĩtũma we wĩĩkĩre ũthiũ-inĩ wa mwe wa nyamũ ici? Ũrarakario nĩ kĩĩ na ũkahiũkĩrwo ũkiugaga we ndũkaheana kura ũkĩerekagĩra United Opposition? Kaĩ wariganĩrwo atĩ ciana citũ nĩ ireka kĩndũ gĩtagwo AI, na ona hĩndĩ ĩrĩa gũtararĩ United Opposition no macoraga, ona hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ Rigathĩ arĩ thirikari-inĩ no macoraga kĩrĩa mekwenda, magacora nginya anaconda ithandũkũ-inĩ, macoraga indo nyingĩ mũno, na gũtirĩ mũndũ ona ũmwe weragwo atĩ nĩwe ũmerire. Nĩkĩ kĩratũma mwĩcirie atĩ ciana citũ ici iracora mbica ici matiramenya atĩ gũtirĩ na capitation, matiramenya mũndũ ũrĩa mũrarĩ gwake nĩ aiyĩte akaiya makũmbĩ ma rũciũ. In fact, ithuĩ tũtira fight Ruto thaa ici nĩ tondũ wa ciana citũ. Kĩoneki na future ya ciana citũ nĩ thiru. Tũra fight Ruto thaa ici for our survival. Mũthenya o mũthenya tũhote gũtũra. Otherwise, nginya makũmbĩ ma ciana citũ nĩ mabore. Nĩkĩo ũrona gũtirĩ capitation. Mbeca ciothe cionereirio mũberethi wĩtagwo eCitizen. Marabora ciothe. Maguta nĩ ona ũrĩa mareka. Deal ciothe irahũrwo bũrũri ũyũ nĩ cia Ruto. Nĩkĩ kĩratũma wĩcirie ciana citũ itiramenya atĩ Ruto is a political leader, na inyuĩ mũrathire move yanyu ĩrarĩ political. That was a political move. To mũrarĩ mũra invite-irwo nĩ a political leader. Na a political leader ũyũ rĩ ndarendeka nĩ andũ. Mũrenda kũigĩrĩra Gachagua blame yake. Mũramũigĩrĩra yake kaĩ kaĩ andũ matakĩrĩ akĩgu. Ciana citũ ikĩrĩ thomu na nĩ irona. Ningĩ rĩ mũngĩturwo ũguo othe nĩkĩ? Kaĩ ũngĩgĩthiĩ ndaci ya nũgũ ũcoke ũnegene nĩ ũkinyirwo mũting'oe? Nĩkĩ kĩragiria arĩa mararĩ Mũrang'a marumwo na mokĩrĩrwo? Tondũ ndĩrarĩ ndaci-inĩ. Wathiĩ ndaci-inĩ wakinyangwo tiga kũnegena. Kũu mũrarĩ mũra invite-ĩtwo nĩ a political leader, now swallow the bitter pill ya politics. Na ũtige kuga atĩ anga thiĩ muoe kura. Youth itũ ndĩrenda kura. Tigai kũigĩrĩra andũ a opposition. Andũ mena wĩyathi wa kwaria na kwandĩka na gũcora kũringana na maigui marĩa maraigua thĩinĩ wa ngoro ciao nĩ tondũ wa ũrĩa mũramahĩngire. Ona Uhuru Kenyatta mũgathe nĩ araumĩrĩte na akauga kanitha nĩ mwahĩngĩcire andũ. Ciana ici nĩ ciũĩ atĩ ruo rũrũ iragerera nĩ tondũ ithuĩ ta kanitha nĩ twamahĩngĩcire tũkĩmekĩra moko-inĩ ma mũragani, moko-inĩ ma mũici. Ũguo tigai kũrakara, nĩ inyuĩ mũrathiĩte harĩa hatagĩrĩire. Ndamũhoera thayũ, ndamũhoera Ngai amũteithie, mũrũme mbembe mũhoreire. Poleni sana. Igua ngiuga o rĩngĩ niĩ ingĩteng'erio nĩ nyamũ ndingĩũrĩra kanitha. Kanitha ici nĩcio rĩu citũninire biũ, harĩa rĩu yatũtigĩtie nĩho rĩu maratumũkanĩria. Ũririka mũririkane atĩrĩrĩ, andũ aya no matwĩrire matwĩrire ũhoro wa kũu mararĩ wa State House ĩyo, andũ tũgĩikia kura tondũ nĩ twetĩkĩtie kana nĩ tũretĩkĩtie ahunjia mũno na kanitha mũno na kĩhonoko. Rĩu thaa ici rora harĩa matũikia na merũ makagĩrĩũkanio nginya nĩ Uhuru matiraigua tondũ marahĩra nda ciao. Ndĩrenda kũmera atĩrĩrĩ, mamenye mamenye irima rĩrĩa marenja rĩtikanatuĩka nĩo megũthikwo. Na nĩ njoke nyongerere kaũndũ gaka tondũ nĩ mũĩ niĩ ndiendete ũhoro wa siasa. Andũ arĩa mũrona maretwo goons rĩ, goons nĩo marĩ ngati. Mũmenye atĩrĩrĩ, ngati ici rĩ, ngati, tarora history cia ngati ciathire atĩa. Ndio mwĩre atĩrĩrĩ, inyuĩ mũratwendia, mũgathiĩ mũkendia rũrĩrĩ, mũkaheo 10,000, mũkaheo 5,000, ũgũcira ihinda rĩigana atĩa? Na ndĩmwĩre ũũ, menyererai kũrĩ ciana ciakuire mĩciĩ ĩracaya. Kũrĩ andũ mararĩ Gĩkomba nĩ mararĩra, kũrĩ andũ mararĩ Gĩthũrai maramomoreirwo nĩ mararĩra, kũrĩ andũ mahũrĩtwo macinĩirwo ngari na magekĩrwo atĩa nĩ mararĩra. Ngwenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, niĩ njĩtagwo wa Mũhĩu, niĩ ndĩ mũruti wa magongona. Akũrinũ aya, ũkai ndĩmũthahũre, ũkai ndĩmũhũre na tatha, mũthahũke tondũ nĩ mwathaha. Nĩguo tarorai kanitha ĩrĩa mũndũ ũcio athiaga kana nĩcoka kũpiki rĩngĩ, rorai ũrĩa aninithirie maguta ma ahunjia arĩa tũrona ta me igũrũ. Na nĩ mahĩtia mũno, nĩ mahĩtia mũno mũndũ ũtarĩ mũkũrinũ kwĩyoha kĩremba na ũgathiĩ gatagatĩ-inĩ wa akũrinũ na rĩu ũgatuĩka atĩ we wĩ prophet, atĩ prophet Moses Kuria. Kũu nĩ gũthaka na Ngai na nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio Ruto must go. Ĩĩ, rĩu hatirĩ gũthaka, tũbatiĩ tũgathiaga na reality. Moses Kuria ũrabatiĩ gũka wĩkĩrĩte thuti. Tũkũĩta Moses Kuria no ti gwĩkĩra kĩremba. Ndũbatiĩ gũkorwo na kĩremba nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio nyamũ nĩ ĩmwe. Ĩĩ nyamũ nĩ ĩmwe na ndirĩ mũkenu. Ati president president arä kå rinwo atä amoere anatu gathemba Aya mena mahu. Gathemba situation you're just crazy. The president atä oya å mwe wena må tumia ihu arä ciake Othe nĩ warũgama. Twakinya Singapore. Oya må kå Ũgwagĩa kana. Atĩ ithuothe nĩ twakinya Singapore. Na agacoka agathiĩ ha mbere cai-inĩ wake rĩ akauga atĩ ngai nĩ ararĩirie ũmwe arauga watuta ngai ngai we mwene arĩirie ũmwe. Ũmwe wa mekinaĩ. Akorwo kanitha wĩna mĩaka 10 ona arahũra teni. I could not see the relevance. Ndinona relevance niĩ no ndĩrauga niĩ tondũ ti niĩ ngai rĩ ndingĩkararia ndikugĩte ũguo ngai nĩ aririe ndĩrathikĩrĩria mawoni ma cai. Atiga akibishop mũnene. Arĩria mĩrahu. Niĩ ndaigire maũndũ mau. Hĩ, ũcio cai wanyu rĩ ũcio cai wanyu wĩna thĩna.